Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kino Kikuyu, timu inyanya ikĩhemba nyeki na kũmbũra rũkũngũ igĩetha mũhotani ngumuthorano-inĩ iria irũgamĩrĩirwo nĩ mũhũranĩri gĩtĩ kĩa ũmbunge Kikuyu na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Frank Mwaura ũrĩa ũnanagio Jambo. Ahotani a mũthako ũyũ merĩirwo kũinũkia imanjĩka cia mbeca. Ũrĩa finals tũrarĩirwo gĩtĩ na namba ĩmwe ararĩa ngiri 25, namba igĩrĩ ngiri 20, namba ithatũ ngiri 15 na namba inya ngiri 10. Mũthaki ũrĩa twabungĩte mbaũ nyingĩ akũrĩa ngiri 2 na goalkeeper ũrĩa kũnyita wega biũ arĩa ngiri 2. Kwa ihinda iraya athaki makoretwo magĩteta nĩ wagi wa iharo nginyanĩru, nguo cia gũthaka na mĩbira, no rĩu matanya mao makĩhingio na kĩmera. No kwĩna talent nyingĩ mũno gũkũ ciũragĩra nĩ ũndũ wa kwaga facility, kwaga mĩbira, kwaga uniform, kwaga iratũ. Nĩgetha at least mathaka mũndũ nĩ arona kĩndũ mũhuko. Na nyingĩ nĩ tũrecirwo na gũthondeka timu nene. Tarĩu tũkoya andũ arĩa talented gũkũ, tũkoya arĩa angĩ kũrĩa kũngĩ wodi iria ingĩ, twamoya magatukana mathi nginya national, magakorwo marathondeka nĩ gũkũ nĩ agũkũ Gĩkũyũ but marathaka national. Tufa wa mathako iharo-inĩ kuma Kikuyu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.